nawe haria thini wa digitali ora tereba Kameme FM official. Yes. Reure power thikå ici na twaragia muno horo ucio wigie the last mile project and the rural electrification undu ucio ni wagaruririe muno rwongo. Yes. Matura makigio theri na makiarahuka andu makiarahuka. Yes. Thitima nayo ni cenjagia andu na igacenjia nginya maundu. Power thitima ni cenjagia nginya itura piu. Ni andu magathera maitho. Yes. No mukona na nginya mweri iko wega biu ajere mesie meingi ya kiro thitima oro uguo ri twamba kuira maitho kidogo nginya mwana ni aragwo ndakamuri ndakarorio thitima. That is how in the dark we were. Yeah. Kwende thirikari rugongo ndi atindanagira. Yes. Uyu kare thitima itambitio thikå icio naguo kugia thitima kuria rugongo ri it's not as complicated that then. Tikuritu ta tene. Ningi ndugabatara ati guthi kuraihu ngikuona gikenge gia thitima. Absolutely. Tene ona horo wa inyuthi cia thitima ri tiare kindu ta kiu. Yes. No riu ri we used to make do. Riu necessity is the mother of invention. Yes. Kiri oraga ri no mwako ngethire njira ciake cia gugietherera riu andu makihuthagira matoci it was a non-renewable energy source. Mahiga matoci mari non-renewable. Well kiri andu makigera yo kacokaniriria maingi ukamekira muharate-ini. Yes. And the people who had that amount of time ni andu aya nini. Na actually riu acio are wira riu wa imwana ici nini mwana mumo. Mumo especially the boy child. Rona mahiga mau gucokaniria gicagi mahiga marorete 10 ri aiko kwaja thoguo ndari muguri wa mahiga matoci. Yes. Agori murendio ati ni akigura mahiga frequent. Yes. Ni wakorona kibarua kiritu gucokaniria mahiga ma kuihura muharati wikire 12 kana 14 ni ugwethagirira na ni utuika wa ruhoyo. Yes. Kana munyitana na imwana iria ingi kuria gwe kinanda kinene ri mundu oke na mahiga make wa mere wa matatu munyitithanie maro riũa-inĩ wega ni magiagia kamwaki. Yes. Mwanyitithania ri na ri muoneka ni mekuinia muku omwe. Yes. Na ni mwamba mukaroria na rurimi tondu he undu ungiamekirire hau wa macini riũa matuĩke rĩu current igũrũ. Yes. Wekira radio ni wĩigue ni megũcina radio wĩigue anunga mwaki waingĩha na macinaga etagwo AC kana AC. Ikahĩa. And it was detrimental because it would cost you money. Rĩu ningĩ gũtwara kwa fundi nĩ ngarama. Yes. Na ngĩ radio yanjĩria mĩrimũ hau rĩ ahĩa rĩ rĩu andũ amenyaga it's a matter of time ona kũripia rĩ yakinya handũ rĩu ĩgatuĩka icunjĩ hĩndĩ ĩmwe ũkĩrĩma ũkona gĩcunjĩ kĩa redio kana ũkamĩagĩra kĩene. Yes. Ũgakonya speaker nĩ yariusagwo. The speaker was very versatile. Yes. Ũgakonya speaker icio ingĩ igakuga kaende songa luai. No kiri andu angĩ nao either they had some money around kana thiaka gwĩrwo ũguo makakorwo nĩ maiguanĩte na nkũ wake wĩ ngari akamwĩrĩ ũkaruta ngari yaku betiri please ma ukanengera mama itu aniko uyu ukandeithia ndi radio no riu mahiga nimekaga atia matutengeragia mahiga ni matuthiragira. Yes. Thikagiriria rimwe mweri. Yes. Waya betiri ya ngari ri wana ata wagucerio transformer. No betiri ya ngari we mwanake kwaje ukamiiga kiubu. It was like a step up transformer. Umenye wa mbere we okire riu na supply njega ya mwaki betiri ya ngari ungiagire kwana ngari ni ukuthikagiriria radio wega riu gwaku ni kuriguagwo rwimbo na mukwa ni uguikara ugikanjia kwigucia. Yes. Ni mukwa ni wegucia ukaigua wainite ni kuri na tama oria DJ arikagiriria hindi undu wari mwago. It was a calamity.
no amenya ndi mwaki urarenga yes kumenya ku maintain battery ya ngari ri ndwari wa indaga na radio no ne biki wa bia utaimire haria kanise gakoragwo wacokia party yes battery ya ngari umenye wa mbere yoka charge ndwamba kuoha tamino na tamino ni ugucina radio iko munda yothe mwaki ucio ni muingi wathiana irima ni battery cia taritia ici maintenance free iria cia gwikira cia mai na acid yes iwathia ri ugakonya ri ugekira mucumari ukohana waya ugaikia either mucumari kana no na ihiga ria toci ukare mumuthura kau kairu gathei yes kau gatiari yago ni acid yes ugaikia hau waigua tetaranirira ri ukogoka mbere waigua ta yahoyuka muno kamba guce kenjine na mutambo rĩo ndũ yahoyuka ukamenya ĩno yerekeire kuruta gatogo ka mburu ukagua ambe uhorere irima rĩa mbere uri exhaust uthio thamitie irima oria rathie nyihitie mwaki yes thamio gwa aje cinio ka wakuga mani we irima rĩa kĩare mani mani ile battery cha kama no mani abo twikire chakademas abo kire menti marora na ngari mafura nä wä na betiri wakona radio yes no gacoka ũgekĩra mbarubu ũkona na thitima dawa what are you saying wagĩceca we ona gĩkwĩrĩre mwe wakoraga rĩu thoguo rĩ nĩ arona ũtheri kũrĩa gwaku hĩndĩ mwe ũkona oka na gatawa athane arute executive order ũmatambĩrie mwaki uthi kũrĩa yes ndũgĩkorwo we kiumbu ũrĩa ona na thitima thoguo na nĩwe mwene mũciĩ yes marona na nyitĩra they would not allow that werawo nĩ wayo wethe ũgucie yes tũtwarĩre mwaki kũrĩa ũtware mwaki very fast na ti negotiation aca is an executive order that's a directive tondũ rĩu yaku nĩ parastato ya Kenya Power na thirikari nene nĩ yauga grid ya rame Rastimaro kinyana yes nwana rĩu wekira tawa kũrĩa na gwĩkĩrwo ta matawa merĩ sitting room na thĩinĩ span yaku ya battery nĩ yanyihaga rĩu nĩ anjia gũconsume mwaki waku no anjia gũconsume more yes no nawe to rĩu nĩwe Kenya Power rĩ nĩ wamarengagĩra mwaki ito sava wina yo kiubu yes wathi ya main-inĩ Irago nĩkĩ nĩ waciambire kũhĩa ndũgĩthondeke ndio na cia spare thondeka bomu ndĩraihũria haha kana kama mwaki yarenga mzai yabatara charge o rĩu ũramĩtwarĩte Cairo ndu yari ngũrũwe rĩu advantage ĩrĩa yokaga na gũtambia grid yaku ĩthia ngeri nĩ atĩ thoguo nĩ agĩa rĩu mwito wa kũmĩrĩhĩra charging yes rĩu rĩkũmwĩra rĩu nĩ ĩrarengire mwaki yes rĩu nĩ ĩrabatara gũtwarwo ĩgachanjwo yes actually buroti cia gĩcagi-rĩ nĩ wakora battery charging nduka ta ithatũ I don't think those shops are there unless in some very remote areas tikũ ingĩ biacara ya gũchanji betiri ĩtigarĩrĩire yes na nĩ watwara betiri ũgakora hena raini ya ingĩ 10 ũkerwo ta rĩu ũmũthĩ nĩ Thursday nĩ ũkamĩoya kuma kerĩ ga kiumia gĩkĩ kĩngĩ ndiũke Wednesday tũkorwo tũracanji ici ciaciĩ mbere yaku ona nĩ raini ciĩna namba na nĩ wona ĩno nĩ ya mwarimũ ĩno nayo nĩ ya cibũ nĩ ya cibũ nacio igĩrĩ nĩ cia thukuru na yaku nĩ ya ndumo ndũmbũrũ ugakenio yours is not a matter of urgency yes ukagia mundu ucio goka maita maingi nginya riu aboco gwikirira kidogo we okerwo isaba wathi mucio wa inithia rimwe ukaigua yahora ukamenya riu ni huru mbaru ringi
Ni ukubanya mubaru. Yes. Na mundu ni arakara muno uthiete kuu kwa battery charging. Ukore maigite battery yaku thi. No ndakenaga. Thi. Ni gwatuika aigu thi ni thukaga. Yes. Ina ni gute mwaki. Ni gute mwaki. Ni warakaraga muno no kare bunjo. Mwaki njigira battery thi. Nĩ njihũru ya nyamũ. Nĩ ta ya mwaki ya igwo thĩ. Acirĩ betiri rĩ nĩ ciathondekagĩrwo gathandũkũ kahana ka nyanya. Kana ga soda karĩa ga tene. Karĩti. Ĩgathondekerwo nginya mũnyito. Yes. Ũũ atĩ we watwara hau ĩna compartment yayo. Yekirwo narĩ. Na nĩ yandĩkagwo rĩtwa. We. No nginya wethe cuma hiũ. Yes. Wandĩke JKN. Yes, kwaja kũrĩa andũ rĩu makoragwo na rĩrĩ na TV ĩrĩa ya Great Wall. Acio rĩu nĩwonaga magũra betiri ya rori. Yes. Betiri ya rori nayo nĩ yaheagwo privilege kũrĩa gwa charging. Rori nĩ nene. Nĩyo ndĩatwaragwo nĩ mũndũ e wiki. Hapana. Ona nĩ nditũ. Ĩyo na baithikiri ũngĩte ikinya nĩ gũkurumania mĩtare-inĩ. Rĩu ya rori nĩ yaikaraga wega. Ĩyo nĩ yaigaga mwaki. Yes. Kona ndũ kwanja rĩu andũ mena TV gĩcagi-rĩ matiakagia tawa. TV ya Great Wall matiakagia tawa monaga nayo. Yes. Rĩu wĩ nja wona yacenjia pacha. Ukamenya monete kĩrĩa monete Storm of a Paradise ma. VTB. Monete fioja mau. Ajire ndio torongongo iguru. Ata usi. Akayo muthele kwa leso ringi kai. Turio mukira oria ni urona. Muci we TV ndwariga ona we mairo cigana. As long as it is within sight. No the limenya-inĩ ya mbaũ. No gacenjia ũguo. Na kwĩ managĩrĩria. Nĩgetha ona neighborhood mamatambũre. Yes. Mama raici. Marona boda ni beautiful. Na sadi mone kuna nuru gizani mauma kanitha. Yes. Na macoke mone ibindi ciarĩho cio hĩndĩ cietagwo Ramayan na Mahabharat. No rĩu thoguo nĩ ona ta mũratuĩka tu comfortable mwĩna TV. Yes. Agathana mathaa marĩa ĩrĩonagwo. Wega biũ. Akauga thaa cia mohoro na muone gĩbindi kĩrĩa kĩrarũmĩrĩra thutha wa thaa ĩmwe na nuthu thaa igĩrĩ ĩkĩ atĩa? Ĩhorio. Rĩu nĩ mwamũthaithaga mũno Sunday atĩkĩre muone Texas Chuck Norris. Texas Ranger. Yes. Chuck Norris. No betiri ĩno yaku inherit-rĩ ndĩathakaga TV. Wekĩraga ũkona TV ona ĩgoka. Rĩu nĩ mwakinya handũ TV rĩu mũraigua audio. Kaigua, mtazamaji wangu kama unavyoona tunaona nini? Ilikata picha. Tell you we are from the struggle. I tell you. Either I can and I can 46.